nĩ rũrĩrĩ rwa Ogiek makĩonania kwaga ũkenio nĩ kwaga mũndũ ona ũmwe wamũrĩtwo kuma rũrĩrĩ rũrũ harĩ kũheo wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Nakuru. Aikari a kaunti ĩno nĩ maugĩte gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui nĩ agire kũhingia kĩranĩro gĩake gĩa kũhe amwe ao mawĩra thirikari-inĩ ya kaunti, makiuga nĩ marathutũkanio na njĩra ya ukabira. Sisi tuko jamii Ogiek, tunajua Nakuru ni kama ni kwetu. Na wakati Lee Kinyanjui alipokuwa akiteua mawaziri, alikuwa ametuambia kwamba tumchague yeye ili wakati anaanza kuchagua mawaziri zake apate kutupea mtu mmoja. Lakini juzi alipokuwa akichagua hakukumbuka jamii Ogiek. Na sisi ndio tuko hapa marginalized katika hii kaunti ya Nakuru. Sisi tangu 2013 hakuna jamii ya Ogiek imewahi kuhusishwa kwa kuandikwa kazi katika Nakuru County, na mara hii Lee mwenyewe alikanyanga hapa akasema ametuweka kifua jamii ya Ogiek. Kumbe ilikuwa ni forojo tu ya apate kura aende zake. Mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ kuma rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwa Ogiek Antanui augĩte onao marĩ na gĩthomo kĩiganu na no mahote wĩra o wothe thirikari-inĩ, akiuga hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmathutũkania. County government of Nakuru haijatambua jamii, japokuwa tuko na vijana ambao wamesoma. Kwa sasa tuko marginalized, but at least we are not marginalized in the mind. We are not academic dwarfs. We have credentials, tunaweza present, tunaweza fanya kazi katika county government na sekta mingi. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Ogiek Joseph Towet augĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũtwara mateta maya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.